Riboti irerekereirio ni ruhonge rwa NTSA iroiga ndereba na ikanga aria mari wira na ngari no ni makajirwo marua mao. John Duai Maibu uria ni ikanga na Joseph Mwage ndereba uria watwarithagia muthenya ucio makajirwo marua mao makirikana ni macungiririe gikuo gia Florence Muthoni Wanjiru wa ukuru wa miaka 28 uria wakwirire thibitari-ini wa Kenyatta akiamukira urigitani kiumia githiru. Ona arugamiriri a SACCO ya Kileton mathitwo ni ruhonge ruru gwikinya wabici-ini ciao amu matigana kuhura riboti ya mutino uyu. SACCO ino iri na ngari 114 na ndereba hamwe na makanga othe mathitwo kwamukira mathomo ma uigiririki barabara-ini na kuheaga gitio andu aria marakua. Muthoni erikanaga aguthirwo na cuma ni ikanga na gwikio nja mwena wa Upper Hill. Ndereba hamwe na ikanga mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kilimani thutha wa gukinywo igoti-ini kiumia giki. Muthoni agathikwo mwena wa Siaya muthenya wa Jumamothi kiumia giki guku family yake ikihinyiriria kihoto giake githingatwo. Nyaragia hanini akanjira mam ndwara kioro ngamutwara ngamucokia Friday niguo anjiririe uguo ati conductor wa ngari iyo amuringire na cuma na akimuikia nja na mwana wakwa ndaririe kiugo kingi. Omwe wa wira uria uratumika uthuthuri-ini wa ngero ino ni mbica cia CCTV iria cianeanirwo ni mukawa uria Muthoni ararutaga wira ikionania akiingira matatu-ini ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.